Asante sana riu tuikare thi nigetha tuthome ithomo ria muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe.
niĩ ndĩrathoma ithomo njĩtagwo Regina Waithĩra wa Gĩkonyo na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 54 turutie kamuhari ka 1 tuthie tukinye kinya kamuhari ka 4. Isaiah chapter 54 from verse 1 up to 4. Namba cia kuona na ihenya nĩ namba 869 na angĩkorwo nĩ mũkinyĩte hau nĩ tũgũthoma. Atĩrĩrĩ we mũtumia mũthatu ũtaciaraga ina rwĩmbo itikana na kũina wanĩrĩre mũno we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo nĩ gũkorwo ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtigĩtwo wiki nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũndũ wa nja ũrĩa ũhikĩtio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Verse 2. Wĩaramĩrie handũ ha hema yaku na ũtambũrũkie matama ma cikaro ciaku marĩa macunjurĩte na ndũkamacaĩre. Raihia mĩhĩndo ya hema yaku onacio hĩgĩ ciayo ũcikindĩre makĩria. Nĩ ũndũ nĩ ũkahurunjũkĩra mwena waku wa ũrĩo ona wa ũmotho, na ruo rũciaro rwaku nĩ rũkegwatĩra ndũrĩrĩ ituĩke ciaruo. Namo matũũra marĩa matigĩtwo ũtheri rũtũme matũũrwo nĩ andũ. Verse 4 na nĩyo ya mũico. Menya wĩtigĩre nĩ ũndũ ndũgaconoka ona kana wĩigue thoni nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio. Nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku. Ona ruo rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa ndũgacoka kũrũririkana rĩngĩ ona rĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rĩu tũrũgame ithuothe tuoe mabuku maitũ ma mahoya tũthiĩ namba 103. Rekei tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wanĩkea wĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbũri wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ wa mũmwe ciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmba ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Maria mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato. Akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ andĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩa nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũgĩrio ndu na akago na ngetĩkia kanitha ũmwe othe batithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen, amen. Tũthiĩ na mbere, tũikare thĩ, tũthiĩ na mbere na kũhoe. Mabicobu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo ona ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ na andũ marathimwo. Ndũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maria-inĩ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru namo magetha maingĩhe. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩ tũmena tũratuĩka a gũcaragia thayũ. Wendo wa Ngai witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na arĩa makuĩrĩirwo ona arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ cianyu. Thank you. Tũgũkinyia gĩcunjĩ kĩu hau tũrie kwaya ya St. Stephen magoce Ngai na rwĩmbo.
iruhirwega mahurira iruhiru. Thank you muno kwa tukuria school agoce Ngai na rwimbo rumwe. Kirekio guo praise team. Leo pana. Sasa nikuombea muangalie kipande hii. Muangalie kipande hii. Tugame ithuothe ari tuhoere ciana ici. Turi imaru inyuothe mutithie thi haraka. Ĩni tuhoe ĩtiko iwega. Ĩni tigarimu. Rekei tuhoere twana tũtwito. Rekei twambararie moko maitu tuhoere ciana ici. Nĩ tuciendete na nikio turacihoera. Mwathani mwega na mũigua tha. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩega watũheire gĩa ciana. Nĩtũkwenda gũcineana moko-inĩ maku Mwathani, moko-inĩ marĩa me hinya, moko-inĩ marĩa metha, moko-inĩ marĩa magitagĩra, moko-inĩ marĩa mamenyagĩrĩra. Na nĩgetha ciana ici Mwathani ikũre ikwendete na igwĩtigĩrĩte,
na nigetha onacio mwathani ikona muoyo cio wa tene na tene. Twarathira ciana ici maundu mega, twacihoera maundu mega, aria me thukuru mwathani magithaka, kwina kundu mangicamania na mitino mamenyerere, magitire no meke wega. Aria moko-ini ma aciari mwathani, ona mwathani uthi na mbere na kumamenyerera na kumeka wega. Hamwe na uguo mwathani, nitukuregana na all destiny destroyers a ciana ici. Ciana igukinyania destiny ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Na waciari ao mwathani twamahoera, uromarathima, umaramirie hema ciao, na nigetha mahote guthomithia ciana ici. Twarathira ciana ici ni kirathimo gwi kanitha, kirathimo bururi-ini, kirathimo micii-ini yao, na ciana ici ni ndathime. Nitwamuhoera kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen, amen. To mahurira ruhi magikara thi turie St James Young Mothers rwimbo rumwe rukuhi muno makireki oguo praise team rwimbo rumwe tuhingire hau. Kwa sababu hiyo mmerefisha Asante. Haya, tuwapigie makofi. Thank you very much. Thank you very much. Haya, the praise team.
Ngai tarifata akeninera gwaya gorwa gitumanja garare ona gaga maodo maige maria mende tonendo ona gaga utoka moige dina Jesu desawa gitumaine kiaera Daudi na Goliathu Kaya kene anaja Eo yare na uhoti Mokoine makamwana Na kene tini agiko Ruhioro urogei Hekaro ine aga Toine noho hega Kigokona ine noho hega Harekai no hega Kinokanai no hega Onai twene twene Kinokanai no hega Emwena udiageto mwa Nesa urumbaini Naigana kona mweke Kweoha na madaraita Agekai mereku Thank you. Leto kinyao inyucio hau. Turie kana ni kuri ageni matucereire marugame na iguru. Ageni aria matucereire aria tutathomaga nao
parish ino itu ya Jafini. Onokorwo mwe kuria iguru arugamai. We just turendo okomo appreciate. Yes, twina ome haria thutha mokire kugoca hamwe na ithuĩ mahũrĩra irohe. Asanteni sana, nĩ mwĩkire wega nĩ gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Thank you muno. Thank you. Twina ciana cia mũtungatĩri area dean Sami wa mucie Okai na Samlon. Kujeni na kenyina akĩarie meharĩrie na akĩarie mũtumia wakwa akĩarie ni my son. Haya, wako wapi? Wako nje juu. Haya before wakuje na akĩarie. Mwega ndina thayo retwa ni Jane Abui wa Mburu gakena ni Ngai ni tondu wa kwemke wa muthenya wa muthi korwo hamwe na inywe na tukorwo hamwe na igongona riega igongona turoerwo ni Inoro. Bwana asifiwe. Tugakena ni Ngai kigongona. Thank you area dean karibu. Thank you nitoka na twina thayo karau ni kwega na kwina thayo. Yohari akwa ni atirire mwaka uyu ri tunyitane tuthie na mbere nigetha tuhunjie injiri hatari nganja tuone Jesu agitwathamakira tuothe mwathani agitukira maundu manene na Ngai agocwo. Gitagwo nyina wake arie na kiarie niwe uyu mwathani agocwo ringi. Hamari twajitagwo Joseph Kiarie Mburu na rucini ruru ningenete ni gukorwo guthoma na inyue kanitha-ini uyu. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere gũthoma gũkũ na nĩ ndaigua ndakena mũno na nĩ mũraina wega mũno. Thank you. Haya. Praise God again. My name is Teshizo Moshe Kariuki. This is my brother Samroy Mwaneki, and we also have our sister who is called Kare, who is ako huko juu, and I have a song. Watia imata wamanyu todo dumane goka dumanene kodo wathe mata wane magwatio. Watia imata wamanyu more na wedo munene mwathane kuegoka. Thank you. Thank you. Mahorera irohe ule ungere wega. Na mkienda home msalimie mam. Nitwakena muno ni tondu area dean wa guka hamwe na family yaku. Ngai aromurathima na mwike wega. Riu tukurugama na iguru tuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo kia mwathani uria uratuhunjeria muthenya wa umuthi. Ni Fadera area dean Reverend Sami wa Mucie. Karibu sana. Haya turugame na iguru.
twagucokeria ngatho muno mwathani tondu wa utuhe kanya ga gutungata na kuigua kiugo giaku itikira korania na ithuĩ na uturathime ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuikare ithi toria mujui ni nyendete ambao wamechangamka, lazima mchangamke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Joerai moko wega. Oya toya wega. Haya nuwete wega. Haya mundu kuithagia araramia hema uikaite ogwo ri wiki ogwo araramia hema wega. Ndenda utirike ucio kinetha uigue wega. Haya mundu wa hema ndaraina ekuyu mundu wa hema araramia. Ndenda ke kora citheri ko araramia hema. Ikogwo Shoshe kogwo Ae tondu ni uririkanitwo araramia hema ciaku utamburukie matama ya mihendo ya tama tondu ni uririkanitwo urirai Jesu rohero wega. Thank you. Nĩnjũĩ tũtũranĩte na inyuĩ mwaka mwerũ kũhũrĩra kũmũgeithia happy new year. Rĩtwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri Samuel Kariuki, ndungata kũrĩa engineer na nĩ nyendete mwathani. Story nĩ ciathira tũingĩre kiugo kĩa Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ araramia hema yaku. Na tũcokerie inoro ngatho mũno nĩ gũtũhe kanya na platform mũngĩramahũrĩra rũhĩ na twĩre SK nĩ tũkenete mũno nĩ gũtũhe kanya gaka nigetha at least ona kina ngovu to shine tunapaa juu. Isaiah 54 verse number 1. A very brief introduction of Isaiah 54. Ni kaundu gathaka muno mwathani araririkania ciana cia Isiraeli kuma mauma kombo-ini Babyloni magereire maruo magereire mathina magereire okombo muritu. Nikanjĩrĩria na karugano kega atirĩrĩ we mutumia thata na thimu yakwa nĩ hũthũ muno araramia hema yaku. Ati araramia ke na nĩyo thimu ya diocese itu ya Nyahururu ĩrĩa twairwo nĩ mũthikabu witũ the right reverend Samson Gashathi. Atirĩrĩ we mutumia thata twanjĩrĩrie hau kiugo kiu kĩanjĩrĩria atĩa? Atirĩrĩ we mutumia. Of course mutumia thata ĩrakwĩra atĩa? A barren woman yaminaga shame, rejection na mundu mutiganĩrie. Reke twarie ma mutumia ũyũ ndarĩ na thayũ, mutumia ũyũ ndarĩ na gĩkeno, mutumia ũyũ ona nĩ araigua thoni. No nĩ atĩrĩrĩ ndĩrakenio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ we mutumia thata ina rwĩmbo. We ũkire kanitha ũyũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, we no korwo maũndũ maku nĩ mathatĩte, anjia kũina rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We biacara ĩthatĩte, anjia kũina rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩno imagine mutumia ũyũ by the way nguona na gĩthũngũ gauga atĩrĩrĩ no imagine ũkĩrwo ũine rwĩmbo wĩ handũ thĩna-inĩ. No imagine ũine rwĩmbo wĩ mũhinyĩrĩrĩku. No imagine wĩrwo ũine rwĩmbo ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. No Isaiah aranjĩrĩria atĩrĩrĩ we mutumia thata kwanza ĩgathũkia mũno ũtaciaraga. Ina rwĩmbo. Ũmũthĩ nĩ tũraina rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niki tondu your story is not over. Rũgano rwitũ ti rũkinyu mũico na no tũkũina rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mutumia wakĩrwo nginya ndaciaraga-rĩ ameshafika mwisho. Ciana cia Isiraeli maciagereire, andũ aya Jerusalemu magereire. No ndĩrakenio nĩ Ngai agĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ we mutumia thata ina rwĩmbo. Chapter 2 verse 3 kauga atĩrĩrĩ mũthĩ kĩhunjio gĩkĩ no maka kĩagĩre wĩaramĩrie handũ ha hema yaku. Ta imagine mutumia ũtarĩ ciana, mutumia ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mbakwĩrwo wĩaramĩrie handũ ha hema yaku. Na nĩ wega kwĩra Kristiano atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ warĩ gũconfort ciana cia Isiraeli ciauma Babylon. Na nĩ ihinda rĩarĩ iritũ mũno maiguaga they were deserted, they were hopeless, matiarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. But I just love the verse. Atĩrĩrĩ wĩaramĩrie handũ ha hema yaku.
even in your emptiness, rekei twĩhoke Ngai, rekei twaramie hema citũ. Na agacoka akauga atĩrĩrĩ, ina na ũkenewe ũtũire rũthatĩte nĩ gũkorwo mũthĩ nĩ ũririkanĩtwo. Andũ a Jabi-inĩ mũrĩ aririkane, arĩa maratwĩrorera TV-inĩ mũrĩ aririkane, nĩ tũkũririkanwo tondũ nĩ ũgũtuĩka nyina wa ndũrĩrĩ. Nakĩo kĩeha gĩaku gĩothe-rĩ na thoni-rĩ cithire. Nĩ mũtumia ũndeto iria ciaragio ciake ciarĩ nditũ. Tigai kũmaka nĩ ũrĩa andũ marauga mwaka ũyũ. Rekei tũmake nĩ ũrĩa Ngai arauga. Arauga ndarĩkĩtie na ithuĩ. We mũtumia thata ina rwĩmbo tondũ ndirĩkĩtie nawe. Ndirĩkĩtie na kĩhiko gĩaku. Ndirĩkĩtie na wĩra waku. Ndirĩkĩtie tondũ atĩ wĩ mũrwaru. Araramia hema yaku. Hĩĩ. Mwathani arogocwo. Araramia hema yaku. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, na ũtambũrũkie. Hema yona nĩ ũhoro wa expansion. Na rekei ndĩmwĩre, ithuĩ tũtigũtũra harĩa. Andũ a Ngai ti andũ a gũcokanĩrĩra. Andũ a Ngai nĩ andũ a kwarama. Andũ a Ngai nĩ arĩa tũgeragĩra magerio tũgacoka tũkagĩa na ũira. Na nĩkĩo tũrararamia hema citũ. Na akauga atĩrĩrĩ, na ũtambũrũkie matama macio cikaro ciaku maria macunjurĩte. No menya andũ aya marerwo matambũrũkia rĩ, hema ciao matũire nacio werũ-inĩ nĩ ngũrũ. Na nĩkĩo marerwo nginya macicaĩre mategũciguĩra kĩ tha. Andũ a Ngai rekei tũcigucie tutagũciguĩra tha. Haha nĩ harĩa harabatara wĩtĩkio. Na andũ a Jabi-inĩ ndĩrenda kũmwĩra ona injinia na kũrĩa kũngĩ othe marerorera, rekei tũgĩe na wĩtĩkio atĩ mwaka ũyũ tũkĩararamia hema citũ tũkũgucia matama tũtekũmacaĩra. Na agathi na mbere na akauga atĩrĩrĩ, hahe na ũhoro-ĩ, ta thikĩrĩria haha. Nacio higĩ ciayo-rĩ ũcikindĩre makĩria, tondũ nĩ ũru mũno wambe hema yaku ũcoke wage gũkindĩra higĩ wega. Number one, rĩrĩa twamba hema citũ nĩ attractaga andũ. Twaciamba wega andũ nĩ monaga kĩndũ gĩthaka. Rekei mwaka ũyũ tũkĩararamia hema citũ kĩrĩa gĩothe gĩtararĩ gĩthaka gĩthakare. Mwathani tũthakarĩrie mĩciĩ itũ. Mwathani tũthakarĩrie ciana citũ. Tũthakarĩrie mabiacara maitũ. Tũthakarĩrie mwaka ũyũ Ngai. Kaĩ mwaugaga amen wega atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Higĩ ici ciakindĩrwo wega rĩ, hema-rĩ nĩ ĩrehaga kĩruru. Andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre, tũrararamia hema citũ wega nginya andũ monage ha kwĩhitha, tondũ ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo na kiugo gĩa kũũmĩrĩria andũ mwaka wa 2026. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ rwega. Na mũkindĩre higĩ cia haha nĩho ndĩra tũrore mũno. Ũkĩararamia no mwaka twĩtĩkĩre gũkindĩra higĩ, tondũ rekei ndĩmwĩre, haha hena ũhoro. Hema citũ no twararamie, no tũgucie matama, twage gũkindĩra wega. Twage gũkindĩra wega kũgĩe kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio gĩũke gĩkue hema yaku ona ũrararamĩtie thire. Ũmũthĩ tũrenda kuga tũracikindĩra wega, na tiakindĩrĩka wega rĩ, ona ihuhũkanio itigũtũkuĩra hema citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkaga ihuhũkanio, gũka kĩhuhũkanio kĩa mũrimũ gĩgatũkuĩra hema itũ. Gũka kĩhuhũkanio, hau ndona atumia arĩa makũindaga wega haha. Ona mũciĩ kwĩna mũndũ ũranjendera ũrĩa ũtathiaga kanitha tondũ hema yake he kĩhuhũkanio gĩokire, andũ makĩaria ndeto ciake. He kĩhuhũkanio gĩgĩũka gĩkĩmĩkua wewe agĩikara mũciĩ athomaga gaka ga TV, tondũ kĩhuhũkanio nĩ gĩekire atĩa. Rekei ndĩmwĩre, mwaka ũyũ tũtiramaka ũrĩa andũ marauga, tũramaka ũrĩa Ngai arauga. Mwaka ũyũ twĩna ũũgĩ tondũ tũkindĩire higĩ citũ wega. Andũ kanetere andũ marie wega waku, rekei Ngai aragie wega waku, tondũ wenda twarie wega waku no ũkuire, na wakua bado no tũkaria. Tukahĩtũka ũguo mwĩrĩ-inĩ waku Ngai na irĩte. Ona twanjagĩrĩria oragirwo nĩkĩ. Rekei ndĩmwĩre, tũrakindĩra higĩ citũ wega nĩgetha hema ici twaciararamia na wĩtĩkio itigakuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hau hena ũhoro.
gutigoka iukanio na aka kena uhoro kaundu atumia na athuri ati wona worwo ni hinya ati tone kwa ya kiukanio uikuruke na haha kianda ha murogi ndenda gukwira kaundu mutakero ni mutungatiri ungi we ikuruka no ugithi gwika ndiru na ngoma muri atiriri ngoma ukanjonora ri no ukanjonorera tono waga guconora kindira hige ciaku wega na wararamie hema ciaku wega. Amen. Wona twakindira hige citu wega ri tugukindira na njira ya mahoya. Andu aitu wenda maundu mega nigetha hema citu ciararame wenda maundu mega ambata kirimaini. Hau ena uhoro ambata ki atumia wenda mucio kindireke wega ambata kirimaini wero uikarire cabaci uikarira ehio ugutura urugamite ikarega kindira hema yaku wega. Ino ikiwa ikinoko muronete kwararamirio hema tarai haria hagukindira higeke wega nigetha andu othe me bururi wa Kenya kiukanio gia siasa itigoke ukorage atumia aitu matigire kanitha me kuria makiuga 1 kana 2 tamu kana 3 tamu we kindira hema yaku wega ni hinda ria kuria kuhoera bururi ni hinda ria kuria kuhoera bururi no ti hinda ria gutiga umathoko eshati ya kabamethu ire turatwarana kindira hige ciaku wega ugai. Amen. Amen. Athuri rekei tukindire no twararamie hema no yoneke ndagikaninie kiararamio no yuke kuitwo chui tondu ndo ya Israeli kwanza me werũ-ini na werũ-ini gutiri gikeno gutiri thayo so turamba gukindira wega na mahoya. Namba 2 tukindire na kwendana. Ngai ni wendo. A Kristiano rekei tuhanire mundu na uria uki tutikaga kuhitania no rekei tuhere mundu na uria na murango wa iguru ni muceke muno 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 ucoke okuwe saminane na kilo naite maduka iganira rekero ucio kiro ucio ngi ni hinda ria kurekanira tukiararamia hema citu ugai. Amen. Undu wa gatatu wa gukindira hema citu ni guikara na njira ya uthingu tondu hema ici no tuciararamie tuhuthire corruption tuike maundu maria mangi twage gukindira hige wega twage guteithika. Let us be righteous. Rekei tutuike athingu rekei tumenyerere honoki uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Haya ihaha ndutireke gutware ha gatatu ni undu ri hae no horo ni undu ri tutiaramia hema citu. Verse 4 irauga atiriri menya witigire ino ni okone inyu no kugaithio cio ngimwire menya witigire kiarie gaithio cio ngimenya witigire tamwire ndugetigire mamwire ucio ndagetigire niki ni undu ndugaconoka ndauga atiriri ndi thiini wa Mwathani andu a Jabini New Jabini under the leadership of Mutugateri Kiari. Andu aria maratuthikiriria TV-ini turenda kuga atiriri tutiri ambari ya guconoka thiini wa ritwa ria Jesu tondu no twararamie hema tucoke tuconoke no ithuĩ turerathira atiriri tutiretigira tondu tutiraconoka murwaga guconoka micini yanyu turwaga guconoka mawira-ini maitu turwaga guconoka nyumba-ini ya Ngai tutiri ya guconoka. Injiri ni fire tutiri ya guconoka oya guoko ugenie ndire wa guconoka ciana citu citiguconoka ona ithuĩ tutiraconoka ona ithuĩ atiriri ndugaconoka ona kana wigue thoni ni gukorwo nduri hingo gaconorithio ni undu ni ukariganirwo ni thoni. Mwathani turaguthaitha thoni iria tuonire turi anini thoni iria tuonire turi anini riu ni hinda ria kwararamia hema riu tutiraconoka ringi. Prepare now to increase in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. Amwe itu mahota kuigua me ta methata makaigua me dry me stuck me hopeless ajai koina rwimbo
no ihane kuri mundu tuikarite oguo ona widoreire TV ini Mshwari ena roni KCB ena roni ona nyota ile rare hiro iyo ena ki mwathani twaguthaitha oti mwaka wito wa maroni tutigoconoka ringi inu ni kuri andu muhuragira thimu uguo mekuria Ngai oni anja gukomba ringi mwaka uyu tutigocamba thiini wa ritwa ria Jesu mwathani turauga twararamie hema riria mukuinaga rwimbo mugire atiriri menya witigire kana woigue thoni tondu Jehova aiga atiriri ndagaguconora thoni na rumenari kwanza hau harumena Ngai takenjuge hau haki harumena Dithemba ndiragithirire ama itu mathambitie marai tondu agenia Nairobi ni marekete atia na andu Nairobi ndi na uru na inyue moka marai karago gite-ini tugaconoka ithu tugathambia indo tugeka maria mangi no he muthenya tugaikara thi ciana citu ciume Nairobi maugage mami tutikuria nyama mami atarite tutikuria nyama baba atarite tondu ihinda no rigukinya na ni akwararamia hema citu thikiriria uge wa Jehova ate kuma umuthi wararamie hema yaku ai araramia hema yaku kwanza mauga kiugo nyamu cia thakame itirumaga moko na nduri wamenya kiria kihukagia thikiriria uge wa Jehova ati araramia hema yaku we indo cia thakame itarumaga moko ri we wanyita mbeca no mathiriri turenda gugwathiriria atiriri ni kuri Ngai uraririe na arauga twararamie hema citu indo cia thakame ni tukunyita utonga ni tukunyita gikeno ni tukunyita ni hinda ria kwararamia hema citu tutamburukie matama turaihie mihindo Amen. Kwa yeke ina kwanza hamongereire gutire waragia wega waku ona atia uka ate gutire mundu waragia wega wake reke inde mwire kaundu kamwe ta mwana wanyu tigai kumakani andu ria maugaga o ringi makai ria Ngai ekaga atia ate gutire mundu waragia wega waku please ndaguthaitha ndugeke undu bwana njonge mwaka uyu ukenia andu ikai tukenie Ngai tondu kaba mage kwaria wega witu no turugame na Ngai ati ukaumwo gitio na ukarumwo muno ugakinya handu onawe ukemena ngithie kaundu ka muico tondu niko ndenda kurikia mathaa maitu mathia kiriu ri ati onawe ukemena we uremenete ati murimi ungihe rwimbo hano wajirie kuga mwathani arogoco nie njitagwo Reverend Kiari kana njitagwo Sami kigunyo thegethege kindu gitari kiene umuthi turauga atiriri gutire hindi ya kwimena ringi thiini wa ritwa ria Jesu we watigirwo ni muthuri nduremena we wa muthuri aurukire tutiremena tamakai tutiremena ni hinda ria kwararamia hema citu na tutiremena hey aramia hema yaku gitio na riri ni muku gitio na riri ni ciuke na tondu baba askofu itu akihoya ndu ni urokire ri gitio na riri ni cio twahoya thiini wa ritwa ria Jesu kwenda kurikia na karugano kamwe kani gathira na ihenya hindi gikiri kiega kamwana kamwe mena ithe na nimukunjitikiria na gitio Anglican tutiuma pulpit oro uguo ni ndehoya nyume ha nigetha njike ka example ka ndagika igiri tu kamwana kamwe gaka ni katirari kamwana kamwe mena ithe ona ndigũtinda ngiuma ũũ nĩ agwĩkaguo Julius tuĩka ithe rũgama harĩa na kamwana ndinamwĩra mũikare thĩ rũgama kamwana rũgama iharĩa rũgama harĩa mũrorete kĩgongona kaka inoru mũkapche wega tondũ kena kũũmĩrĩria kũnene nigetha twararamie hema citũ wega mũthuri ũmwe akĩrora kamwana gake ũgekora ndĩrauga agĩkera rĩu kamwana gakwa rĩ nĩ ndĩrenda kũmenya kana wĩ mũndũrũme kĩrĩu tondũ nĩ wakenene hana wathiĩ grade 10 na nĩ mũrarĩ atukanire nginya nĩ grade 10 tigai kũmaka arĩa bithi ĩragĩte araramie hema cianyu ugai yemeni njega
kamwana karia ri na ithe akiuga atiri ni nguya kana gaka gakwa nigetha gature kamenyaga fiu nigetha amenye kana kamundurume no ko maria turagerera tuhana mutumia thata na mwathani endaga kumenya witikio witu Jesu tuongerere witikio agikoya riu kowe kanyite guoko agigatwara githaka agikaigira gikingi handu agaikarie thi agicoka agikera kahi gakwa ndirenda gwika kaundu kamwe ndirenda gukuha maitho no thikiririe mwana wakwa maitho maya ndakuha ndukohore nginya rucini na akimucetera thaa ndirenda twarie ma ungikwo we wahota guikara uguo Ngai kamwana karia andu gagikohe maniurumani kamwana karia ri thaa ithatu igikinya thaa inya igikinya itore no kugamba ireka atia mutituri ni kuru muno no riri thaa kenda yakinya ri itokora kigamba kiundu kamwana karia gakiuma ndiumie nginya gukie na niho mwathani arahe revelation ya mundu wothe urathikiriria wothe wi nduma-ini wothe otoria kuhana mbere na thutha ni kuri Ngai uratukua tukiararamia hema citu na kuria kwi nduma ni kuri Ngai ugutuhe utheri amen kamwana gakwa ri gagikara ona ithu noguo tuhana wikarite gwaku miaria goka ukorwo ni hinya mbeca ikaga ukorwo ni hinya bururi ukona uri hana ukorwo ni hinya warora accident uri hana ukorwo ni hinya no ndenda gukwira uria gwathire rucini thinacara wega wa Ngai nyini nyendete Ngai uyu ndumegithira utheri ukaga utai na inegene utheri ugiuka wega mwathani kuria kwenduma ndwanje gutwariria utheri nigetha tukiararamia hema citu ri tutigakorwo na guoya amen tathikiriria thinacara ya kinya kamwana gakiohora kamwana wiohore ndugakohore ithe we kamwana kohora ri kamakire o rimwe gukora ithe hau mbere yako ate ithe ndanehera andu aria othe marathikiriria ona riria twi nduma-ini Ngai witu ndeheraga amen aikaraga na ithue nginya turikie amen na twarikia rucini ri tugetwo turi atori amen hema-ini ici turamba ri mwathani aguikara na ithue nduma-ini ena ithue thina-ini ena ithue ndwari-ini ena ithue Ngai mutuge amen njega ena ithue tukiararamia hema citu na tutiraconoka thiini wa ritwa ria Jesu kamwana gakiuga dadi ndunehera akiuga tondu ndingitikira mwana wakwa unyitwo ni ugwati wothe andu a Ngai mwaka wa 2026 ona kuria kwenduma Ngai ena ithue na gutiri ugwati ugutukora tukiararamia hema citu na ni thiini wa ritwa ria Ngai na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru amen hurrai Jesu ruhuru na rio rugama ya Kristiano hey hallelujah amen Ngai ari hamwe kuria kwenduma Ngai aromuhe utheri amen kuria kwenduma Ngai aromuhe utheri amen mwaka uyu mukiaramia hema cianyu mwenjerwo mathirima Ngai aromuthikira amen na ndamutiga na verse yaku gatiriri mwaka uyu wa 2026 tukiaramia hema citu ndukenjere mundu uria ungi irima na wenja size yaku tondu wahota kugwa uremwo ni kuma koguo ndukenjere mundu uria ungi Ngai ndakimurathi amen ithuothe taria moya-ine na mwathani nitui itura ritu ria Kinangofu ni turamuni mutumia wa Reverend Kanyi uria utungata kanitha witu wa AIC na ni murata wa Anglican muno na nitukuga mwathani amahe hinya na amahe thayo na mutumia wake ahuruke horo
Ngai amũrathime. Amen. Araramia Araramia hema ciaku utamũrũkie matama raiya mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo. Araramia hema ciaku utamũrũkie matama raiya mĩhĩndo ya tama tondũ nĩ ũririkanĩtwo. Tani tu appreciate kiugo kia Mwathani. Appreciate our area dean Fadera. Thank you. Nĩũndũ wa kiugo very powerful. Kiugo kia Mwathani twararamie ki. Yes, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mwaka ũyũ nĩ gũcia na ndũrahumbwo thoni. Ithe tiguo thoni kando. Thank you muno. Rĩu tũrũgamĩte oro ũguo tũheo ngũgũtegera. Ngatho ici ndigetha turute mihothi itu aria mena mihothi yao thimo-ini na aria me diaspora na aria maratuthikiriria thiini wa Inoro TV pay bill witu haria ni displayed wega nigetha tuingire thiini wa mihothi. Gugutegera ngatho nguhake mundu wĩrĩ ũrũĩte ũkahotana nĩguo ko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wasikimana ndũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩoimire Aisiraeli makĩnyotokera Musa kaũthĩka maũndũ mega no nginya meke
waciambaragia mwathani ona tũcinengerana thĩinĩ wa wĩra waku mwathani. Twahoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũciamũre na ũcitherie, na nĩgetha Ngai witũ ona wĩra ũrĩa cikũruta ũtuĩke wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũrũgamĩte oro ũguo tũingĩre thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya. Ngwatanĩro ya theru ya gĩathĩ kĩa mwathani, ũtungata wa sakramenti. Article 23. Tũikare tũrũgie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ. Kristo hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũrĩ andũ ake. Roria ngoro cianyu na igũrũ. Nĩ tũcokerie mwathani witũ ngatho. Nĩ kwagĩrĩire nĩ keno gitũ gũgũcokeria ngatho ona gũkũgoca ewe ithe witũ hinya mũno. Ngai mũtũra muoyo, we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi, mũgai, mũhonokia na mũheani. Kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri ũgĩthondekera andũ aku. Andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmeonera mũmatongoria. Rũrĩrĩ rwagagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩthurĩra mũthamaki. Na rĩu matukũ makũrigĩrĩra tũtũmire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna arehe ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka, na rĩu nĩ gũthamaka arathamaka agĩgũthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Na ũndũ wake nĩ ũtũitĩrĩirie Roho waku Mũtheru agatũkũngũyagĩra na ũtheri na muoyo twĩ hamwe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca na nĩ tũgũkumia rĩĩtwa rĩaku rĩegama, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga Mũtheru, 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrwo nene waku, ũrogocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tũthiĩ karatathi namba 114. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũraheanire mũrũguo oke kwĩ mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩire Roho waku tũgĩe na warahuku tũkĩmũrika na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, arutwo akwa, kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ. Ĩkagai ũrĩa wothe mũrĩrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. He ngoro ta yaku, he ngoro ta yaku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku, he ngoro ta yaku. O ta thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ tondũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia. Ĩkagai ũrĩa wothe mũmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu wataniĩ mwene. Thakame yake nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra gĩkeno gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩeterera gũka kwa mũkeno witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩĩruta rita rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩwe wetĩkĩria rĩruta rĩu rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ.
Amen. Jesu ni mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩa ũtoria. Gatũrũme ũrĩa watukuire nĩ mũthamaki. Hallelujah. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũikare thĩ na tũhoe tuge. Witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rĩcio cia gũtũigana, na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku, nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa rũririkanage atĩ Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, no mũrĩage ngoro-inĩ yaku wĩna wĩtĩkio na ngatho. Amen. Onayo thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku, ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku, onayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, na ũgĩage na ngatho. Niho kwenda hakuhĩ makĩria, Ngai wakwa, ingo yakwa yothe njikarage nawe. Ngai wakwa
waku haleluya tukue mudharaba haleluya mudharaba ni mwega haleluya nani kene murito nena toko waigera ciane inesitu akristiano tutire twetikira gukua mathina maitu twenda kumatiga mutharabaini rekei twetikire gutiga mathina maitu mutharabaini na ni twi twamatiga haria magiriire mutikanjikirie tuikirie mutharaba niguo indi na maiganu nie mathina maitu mothe twamaikia mutharabaini wa Kristo moritu maitu mothe twamaikia mutharabaini wa Kristo mawira mothe ma shaitani twamaikia mutharabaini wa Kristo ina cio ciirigiro citu cirite mwana wa mwatumukire ndea tuhariririe moko maitu wega tutanoya kirathimo tuhurire mutungatiri witu Reverend Kiari ruhiru wega mahurire iruhiru wega tutigetie ndagika 6 age na ihinda ria gucokia ngatho na nigetha tuwe kirathimo umuthi twatinda inoro na andu ainoro ngai amurathime amen amen aya tugeikare ithi Bwana asifiwe kanitha mwathani arogocwo amen muraigua atia wega ni tukwenda kuoya mweke uyu nigetha tucokerie ngai ngatho ni undu wa gutuhe kanya ga gukorwo tukimemerekio thiini wa Inoro TV na twina ngatho nyingi muno gwi timu ya Inoro TV mbere tukwamba gucokeria bishop witu ngatho itari githimi uria utuhete mweke wa guka nigetha tumemerekerio ibada ino itu no rio tuhete kanya ga gutungata thiini wa parish ino a Kristiano othe amukirai ngeithi cia bishofu na tucoke tuge ni thengio muno ni tondu wake tumwitaga Reverend Light Reverend Major retired Samson Buru wa Gacathi amukire ngatho citu ni undu wa gutwitikiria na gwitikiria Inoro riuke rimemerekie ibada ino itu tukwera kuoya mweke ungi tucokerie mwene Inoro ngatho muno the Royal Media SK Macharia hamwe na mwendwa wake o hamwe na madam uria uratongoretie team ya Inoro aria twari nao muthenya wa Wednesday madam madam Mombi ne tukwenda kuga ni wega muno no koretwo atongoretie team ino iratumemerekeria muthenya wa umuthi tugicokagiria an Shiro Ann hamwe na DJ Covenant aria tuma program ino imemerekio live na aria tukinyithanire nao thiini wa studio no tukwenda gucokeria aya mokite maratuera bisha na Royal Media othe the fraternity othe Gayoro marathima rekei tuge Gayoro marathima Gayoro marathima Gayoro bararia Inoro TV amen Gayoro mabararia mature monekeirwo niwe amen na mature mari arathime amen no ngwenda kuya kamweke akandimucokerie ngatho inyu a Kristiano a parish ino itu ya the New Jabine hamwe na andu aria maratwirorera a Kristiano aitu aria me diaspora aria meja wa bururi aria mego jaya Jafine Gayaro murathima inyuothe ne tukenete muno komo tiumakuo na Inoro retigukite ore igongona riritu ria hana retige kohanaga oguo riu koguo tukurugama na iguru tuheo rwimbo rumwe ni praise team nigetha turie Fadhera atuhe kirathimo tugetie dakika 5 niguka njukite gwaku ndina ngatho ndonyeire igo ciaku na gikeno nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũiya nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umanaga cira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai umanaga cira gũcokerera
nginya SK na hamwe na Madam Gathoni to nĩ mendete kanitha witũ wa ACK mũno koguo tũkĩoya kĩrathimo tũkũmahoera rĩrĩa rĩothe magũtwĩroragĩra TV rĩrĩa kwaiguo kĩna ngobu gwĩ kũndũ kwarĩ rĩtwa rĩũru mũno gwetagwo rĩtwa rĩu itakwenda kũgweta no nĩ mwagwĩtaga Sedemoto rĩu nĩ gwatige gũtuĩka ũguo rĩu nĩ twahingũria kanitha wa Anglican wĩtagwo Christ the King base koguo ciana citũ nĩ njega na kĩna ngobu nĩ kĩega twagũcokeria ngatho Mwathani tuge amen nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia gĩa gatatũ kĩa mwaka wa 2026 nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani tondũ wa mũtungatĩri wa parish ĩno na kanitha ĩno ona kanitha cingĩ ciothe Mwathani ũrathimia Kristiano aya na mahote kwararamia hema ciao ndahoya kĩo iki gĩtuĩke practical thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgũcokia ngatho nĩ mũbishop witũ Bishop Sam hamwe na family yake Mwathani ũromũrathima thank you Mwathani tondũ wa SK Macharia hamwe na Madam Gathoni arĩa Mwathani monanĩtie wendo wa kũhunjia injiri yaku Mwathani ũromarathima no mahe mĩaka mĩingĩ ya gũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona timu ĩrĩa ĩrokĩte Mwathani tongoretio nĩ Mũmbi na DJ Coven na Shiro Ann ona ndereba na arĩa othe marokĩte kuoya ona aya matuoera video Mwathani twamahoera kĩrathimo gĩaku fraternity yothe ya Royal Media we bless you and whatever God has blessed no man can curse may the Lord bless the Royal Media thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hamwe na ũguo Mwathani tũkwenda ũtũrathime ũtũrathimire wiki ĩno ĩranjia mũthenya wa rũciũ a Kristiano Mwathani aromũrathima aromũmenyerera mũkiumagara na mũgĩcoka rũcinĩ mũkĩhingũra mawĩra na mũkĩhinga amwe aitũ makiumagaria mahiũ na hwainĩ makĩinũkia Mwathani aromũrathima aromũrathima arotũma mũtikanaconoke mwenjerwo marima mũthikĩre mwabangĩrwo mbara mũrũĩrĩre mwenderwo ũru Ngai amwendere wega na kũrĩa kwenduma mũhe ũtheri Kristo ũrĩa ũthingu aromũtherera Ngai tũige moko maitũ tuoe kĩrathimo Kristo ũrĩa ũthingu aromũtherera na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ kĩroikara na inyuĩ gĩikare na mĩciĩ yanyu ciana cianyu iria cikũraya na gũkuhĩ athuri anyu atumia anyu kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na inyuĩ rĩu nginya tene ona tene tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ rĩu nĩ twakinya mũico wa ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu tũheo rwĩmbo rwa kuma undongorie Mwathani Jesũ Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application,